Nĩ mĩhang'o ya kwananga njohi thumu igoti-ini ria Thika iria irehetwo ta uira igoti-ini riri kwa ihinda ria thikũ 2 riu. Mũcirithania munene igoti-ini riri Stella Tabu nĩ ũtongoretie mĩhang'o ĩno akiuga nĩ njĩra njerũ magoti-ini ya kũhũrana na ũnyui na ũhũthĩri wa njohi ngananie ĩrĩa ithiite na mbere na kũgagaia mĩtũrĩre ya aingĩ na makiria mbeũ njĩthĩ. Kuna zile sheria na mikakati zinagavana hizo biashara. Kama uwezi fuata hizo, tuko na shortcuts. Na zile shortcuts tunafuata sasa sisi kama Wakenya, tuna destroy watu wetu, tuna destroy watoto wetu, and as I've said, we're actually destroying a whole generation. Atabu ataririe ati magoti riu mari na hinya wa kwananga uira wa njohi na ndawa ngananie iria ritagwo mbere ya muingi na thutha certificate ya ukinyaniria mihang'o ĩno igekirwo thairi-ini ya ira na mũcirithania. The distraction, like you have witnessed, we have this certificate that actually describes the exhibit, the case number. It talks about the quantity and it talks about the mode of distraction. So when we are talking about something like changa or the illicit brew, we are talking about the mode of distraction, which is by pouring. And then you can see this certificate of distraction is also signed. Akiaria thutha wa kwambika mĩhang'o ĩno ataborĩtie honge cia wathani wa matũra gũthiĩ na mbere na kũhukia njohi thumu ĩndĩ metheme kwananga biacara cia andũ arĩa metĩkĩrĩkĩte kĩwatho, akiuga njohi ngananie yerekeire kũhukia rũrĩrĩ na harĩ bata nyiti itemi othe kũnyitanĩra harĩ kũmĩhukia. Oho nĩ arutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ ekwĩrwo arĩa makoretwo makĩnyitwo mahinda kwa mahinda, akiuga igoti nĩ rĩkũmatacũkĩria makinya mahiũ ma kũgarũrĩra mĩtugo yao. Those who have pleaded guilty have been sent to remand, maybe for pre-sentence reports. Those who have pleaded not guilty, we have asked the probation and the local administration to help us in terms of pre-bail reports so that we know the appropriate bail to give or bond terms to give. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma igoti-ini ria Thika, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.